Jumatatu 29 wa mugwanja rucine kiroko gukiyuru Kenya yothe yarumana thino yothe social media tukigwa Ngugi nduriho Professor Ngugi Njoroge thithayo Professor Ngugi Njoroge thithayo tondu cira wa gikuo nduri apilu koma thayo muthi wa kiano tukonana ni kuri miario imwe ya gwaka bururi nemwe ya gwakora bururi irunga icio ri cia miario jitagwo Professor Ngugi Njoroge udutite kuraya kundu itari muyoko ngayukanya bararia ndire ndona ungitawe gukugoca rucini kwambararie muthenya kwambararie hwaini tondu we nowe mwega mwana wa mau rigathi Gachagua munini wa mutongoria wa bururi uyu Ngai akurathime muno na kumenyerere maguta maria gwitiriria magitire. Yes, mwirori witu togo tugukwirite turi gukuguo mwena wa Thubukia mathiko-ini ma Professor Ngugi Njoroge na gwa kahinda gaka tukiri na mwanake ukiri haha uguo uria urakorirwo agicompose rwimbo rwa gukorwo agitungira mundu gwitwo Professor Ngugi Njoroge na akorwo akimuinira tutambite kuhe mweke mwanake uyu reke muruna wa kwambia tugeithie. Thank you muno na ngakunyita ugeni muno muthi turi county-ini ya Naikuru kana Subukia na turakorwo tugikihurukia Professor Ngugi na muthenya wa muthi tukiri na mwanake ni akorwo akiina rwimbo ruria ramutungire turenda tumenye relationship yake na Ngugi irahanaga atia. Mwanake welcome abo tugeithie no twende maritwa maku. Okay, thank you muno mwiroreri atogo mwakigwa jitagwo Samuel Mwangi wa Wangeci kuma Nyandarua county haria Njororoko constituency Njororoko sub location Gatubiro location reke njuge ndi muini uria yukiriria and also I'm a songwriter njuge thabarĩ itu na Professor Ngugi Njoroge ni amenitwa mbari through his words utara andu utarani mataro you know kuna wahenga walinena wakasema wema hulipa kwa wema todi kina kindu ingimuhe ndona no ndimutungire rwimbo yeah Nimurari na that personal relationship nake personal or individual no individual pole muno ni gukorwo akihurukite ni tondu ni affected ona ithwe no tondu gukorwo tukimenya uga ni weinaga na ni wikaga maundu macio mothe wira waku hasha ukoragwo uririku apart from kuina ndiri wira yeah utaga wa kurima mafuti ni vutiri unduki I have 75 songs iria nyandikite no ndiri ndona muno wa support. Okay, no ririkane rege last time mwarite na mundu gwitwa Professor before ukite kumenya ni ahurukite kwariri. Okay, it was 2014 during the burial of Mother Mugikonjos. Yeah. Na shugire mwako rumukeria nake shaririku. Actually was augaga mundu tare githomo. Nendete yani horo wa githomo muno so ni akinyagiriria andu mathome. Education is the key to success. Yeah. Okay, we ndirona we muini na Professor arari muno mutangathi araigiranite muno na utangathi hihi gwikorwo ye ni mutangathi na we we muini niki yani comparison cianyu cirokagira ha. Okay, ni ndari fan wake ni ndamuthikagiria muno kera mena nditwa ihura wa inoro hamwe na Njuguna wa Irimo. Yeah. Riu kwi eroreri angi matana korwo makigwa ria wakorwo kiina no twende ukorwo gitwinira nigetha ona mundu uragitwirorera ni agukorwo akimenya taranda yaku ni iriko. Okay. Yes. Kedero hutie. Na urore eroreri. Okay. Jumatatu 29 wa mugwanja rucine kiroko gukiyuru Kenya yothe yarumana thino yothe
social media tukigwa Ngugi nduriho Professor Ngugi Njoroge thithayo Professor Ngugi Njoroge thithayo tondu cira wa gikuo nduri apilu koma thayo muthi wakia no tukonana. Wow. Okay, rwimbo ni ruthaka muno na okay ni ugukorwo ukirushoot kana uraruina thaa ici ni undu wa kiria thaa ici turi mudi-ini ino ya mathiko. Okay, ndigikorwo ngirushoot ringi tondu ni agihuruka. Ero kuririkanagia andu ndungirushoot rikanaga rukiririkanagia. Okay, no ndirushoot for remembrance. Na no twende muno ona we no wiyari no korwo no wende andu maguteithiririe gukorwo gishoot. No ngene muno tondu no nyende muno ingiteithiririo tondu ndi mwini ureyukiriria na ninge nyitwo guoko na ni nganyita angi atano tugerie kunina okia tugerie kunacha talent ninge na mundu akunyita guoko no ngena muno. Wauga we ukoragwo uri fan munene wa Ngugi wa Njoroge no twende uge kaundu karia he slogan arakoragwo akihuthira muno tatugire. Nĩ kũrĩ mĩario ĩmwe ya gwaka bũrũri na ĩmwe ya gwakũra bũrũri. Irũnga icio nĩ cia mĩario njĩtagwo Professor Ngugi Njoroge. Wow. Ona ũrageria ndona ũrageria kuga take ngina gakobia kau ni maprofessor makoragwo magĩkĩra erweri no makorwo magĩtwĩra hau ũguo nĩ twacokia ngatho Ngai nĩ gũtwara hanene ndiũ kana tũhutirie rwĩmbo rwaku rũmwe nĩgetha andũ mamenye apart from gũkorwo nĩ wa tunga rwĩmbo kũrĩ Ngugi wa Njoroge rwĩmbo rwaku rũmwe nĩ rũrĩkũ tũkĩrĩkĩrĩria. Okay, ũndutĩte kũraya kũndũ itarĩ mwĩhoko Ngai ũkanyambararia ndirĩ ndona ũngĩ tawe ngũkũgoca rũcinĩ kwambararie mũthenya kwambararie hwaĩ-inĩ tondu we nowe mwega. Thank you muno ni gwitikira kwaraniria na ithuĩ na maundu mothe magũthie wega. Mwanake apart from gukorwo winirire mundu gwitwo Ngugi wa Njoroge hari mundu ungi uri wainira rwimbo? Nĩ ndugĩire ta deputy president Rigathi wa Gachagua. Actually nĩ ũrona maũndũ marĩa aragerera kwaria ma so nĩngĩikara thĩ na toria tutoma maandiko ma Ngai matwiraga ati maguta magikiririo mundu ni mari thina. So because deputy president currently Rigathi wa Gachagua so ni mutongoria na itiririo maguta ngona mane maguta maraitiririo nimo maratuma guciririo nona so ngimuhutiria rwimbo ndimuinire no mwana wa mau Rigathi Gachagua munini wa mutongoria wa bururi uyu Ngai akũrathime muno na kũmenyerere maguta maria gwitiririe magitire mwana wa mau Rigathi Gachagua munini wa mutongoria wa bururi uyu Ngai akũrathime muno na kũmenyerere maguta maria gwitiririe magitire. Rurari gijini ushutete Bado mwire kaundu ni hari we ihoya riakwa Deputy President of Republic of Kenya Rigathi wa Gachagua ni ingenda tu gukuona tu no nyende gukuona no nyende kumuona ndimwona ndindahota gukinyira we Deputy President of Republic of Kenya reborone ni goineire maguta maria Ngai agũitĩrĩirie amagitire na amamenyerere tondu ni rageria kũnyitĩrĩra rũrĩrĩ na ndũngĩgayũkania rũrĩrĩ kana ũgayũkanie Akenya. We wacagũrirwo nĩ Akenya wacagũrirwo nĩ ambunge ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra we Deputy President ũikare ndũkenyenyeke twĩ thutha waku. Thank you muno, asante. Okay, he mundu ungi uria atiriri mwanake ni wa Subukia mwanake umite Nyandarua County koguo ukire kiroko yeah no go wothe ni wendi wa professor ndio wendi wa professor. Okay. Wow, thank you so much. No ukorwo kana ukorwo muruna kwa hau thutha ina kiria
no ende hitari kusemania na His Excellency the Deputy President Kenya na dinaigwa aiga tashutete video ya rwimbo ino njere aikoro hitari no ende ukora gitaithiririo go shoot video aheane namba yake na hi kundu kwa mundu wake. Yes, uto has social media platform shaku ciothe na namba ya Okay, ongera konyita na no nyende guteithio kurecord rwimbo ru ona kumuona. Namba yakwa ni 0715 59 38 59 38 58. Ongera kwa munene ni gushoot nyimbo. Okay. Thank you. Ucire turekerie hau. Thank you so much mwiroreri wito ni hare twajitagwo Triple M Favored na nituguthi na mbere na kuhura kambe gukuguo mwena wa Thubukia nigetha tukurehere uria maundu makihana andu aria mokire guku muthenya wa mathiko tumenye marakorwo magicakaya Professor na njira ikihana atia. Yes. Na ni hare twajitagwo Mumbi Wachira wakuma kure kwa Mumbis TV na kure kamera-ini turi na Nyarari ya Murang'a wakuma kure kwa Gikuyu Flavor Media tukauga ni ngatho cia mwanya.